Tũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ, haha he kĩũria kĩrorio, mwĩharĩirie atĩa go prepare health workers as they face head on with these corona patients? Tondũ patients aya matirĩũkaga makaigwo harĩa, marĩũkaga magakora andũ. Andũ aya marĩkoraga mũramaruta atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ mũrathiĩ na mbere mũkĩmarutaga? Njenga, harĩ kĩndũ gĩtagwo health education and promotion, na part of it ĩkoragwo kũnengera andũ the right information, na arĩa menayo rĩ, kwĩgita. Na kwĩgita nĩ kũhũthĩra personal protective equipment. Na ngĩcoka hau thutha, he ũndũ ũkũrĩtie ĩ mawabici namo atĩa. Andũ nĩ megũthiĩ wabici at the moment, especially tondũ nĩ kũrĩ those essential services. Kũrĩ services itangĩhingĩka ta thibitarĩ. Rĩu ta imagine tũngĩkĩhinga thibitarĩ, tũtirarora corona peke yake, Njenga, tũrarora nginya mĩrimũ ĩngĩ. Na nĩ kũrĩ nginya andũ mena mĩrimũ, cancer, chronic illnesses. In fact, ona mĩrimũ ĩngĩ nĩyo ĩroraga andũ aingĩ ona gũkĩra corona. Ona nĩho ngũkaga, atĩ we wĩna mũrimũ ũngĩ rĩ, mũthenya ũrĩa tũkũgĩa total lockdown, ũkorwo ndũngĩona nginya ndawa, tondũ nĩho tũrorete. Na thaa ici o mũndũ o mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmenya tũtigũ panic, but at the same time nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya harĩa tũthiĩte ti hega. Ũguo preparedness, tũmĩtaga disaster preparedness, nĩyo ĩgũtũteithia. The disaster is here already with us, kana nĩ ĩkinyĩte, nĩwe ĩno tũramĩigua ĩna kũu ĩ haha, no rĩu tũkwĩharĩria atĩa? One, akorwo nĩ ũhũthagĩra ndawa rĩ, na tondũ andũ arĩa maranyitwo mũno nĩ mũrimũ ũyũ, me njuge at risk nĩ mũndũ wĩ aged at least 60 years and above, kana mũndũ wĩna immunity yake ĩthiĩte thĩ by the fact that nĩ arahũthĩra ndawa ingĩ, kana nĩ ena mũrimũ ũngĩ ta cancer, kana HIV or any other disease mũndũ angĩkorwo nayo. Na tondũ nĩ tũĩ andũ aitũ nĩ makoragwo na nginya mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ rĩ, ndawa icio ũrahũthĩra, mũthenya ũrĩa ũgathiĩ chemist ũkore ona chemist nĩ ihingirwo rĩ, it will be a bigger challenge. Koguo andũ, in fact, mũrimũ ũyũ ũkũ aggravate mũno nĩ gũkorwo kwĩna those other confounding factors. Tũciĩtaga confounding tondũ nĩ maũndũ marĩa marokana na mũrimũ ũyũ, na nĩkĩo tugire prevention ti njĩra ĩmwe, ti thirikari atĩ tũrore tu thirikari, onawe wĩna itemi rĩa gwĩka. Na nĩkĩo nginya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa community, ona ithuĩ twĩ gũkũ mawabici-inĩ, ta rĩu ũhoro wa gũkorwo in a small room, ona Njega nyingĩ rĩ gũkũ kwanyu, tondũ nĩ nyonire nĩ ũkiriĩtĩte space enough. Okorwo nĩ nyonire gũtirĩ space, ta mũndũ wa health, nĩ ngĩkwire, Njenga, ĩhĩ interview niĩ ndikũingĩra, na tondũ nĩ ndĩrona ndeingĩria mwaki-inĩ ngĩonaga. Ngĩonaga. Na koguo nĩgetha twĩrigĩrĩrie rĩ, nĩ tũkũbatara gwĩkĩra those measures. Andũ arĩa maratangĩkĩra arĩa marwarĩte rĩ, ta rĩu KNH, most of the hospitals tũkoragwo na personal protective equipment. Nĩ tũkoragwo nĩ tũgeretie kũiga at least the measures iria ciagĩrĩire, nĩgetha ona mũrimũ ũcio ũgagũkinyĩra rĩ, mostly nĩ ũgũkorwo ũgitĩrĩtwo. And part of it nĩ nyamũ ici tweta masks, arĩa angĩ twĩkagĩra dust coat, na tũka make sure contact yakwa na mũrwaru. Ta rĩu ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, nĩ ũmũgeithagia na guoko? Aca. Ona gũtirĩ ndagĩtarĩ wĩtĩkagĩra kũgeithio na guoko, tondũ we ũroka wĩna mũrimũ na ndiũĩ nĩ ũrĩkũ, woka nĩgetha ngũteithie. Ũguo thaa ici, na tondũ tũrauga we are on high alert, high alert nĩ kuga atĩa? Atĩ thaa ici o mũndũ wothe harĩa ũrĩ, nĩ wambe ũtige ũrĩa ũreka, wambe wĩcirie mũrimũ ũyũ nĩ woka, tũkwĩmenyerera atĩa. Na njoke njuge, Njenga, government kana thirikari, rũhonge rwa health nĩ rũranyitanĩra na honge iria ingĩ ciothe. Rĩu ũngĩrora transport, international travels ciothe, at least mũndũ ũroka nĩ minimizĩtwo, tũgĩte kũ minimize, tondũ ningĩ kũhinga, twĩna economist haha na nĩ aratwĩra economy itũ ĩthiĩte ĩthiĩte. Na nĩ ũrĩ twĩra ũhoro wa international travels ici nacio ũrĩa ireka. Rĩrĩa tũgũthomithia kũrĩa university, ona gũkũ nja rĩ, nĩ tũthomithagia port health na maũndũ ma port health. Ta rĩu mũrimũ ũyũ ũraumire na kũu ũratũkora, ũraumire na nja ũratũkora, na kũrĩ o ĩrĩa tũrutaga gũkũ tũka export. Koguo wakamũira mũndũ aume bũrũri-inĩ kana aingĩre, nĩ aroragwo. Nĩ tũrĩ public health officers based at the airport, na maũndũ marĩa maroraga mũno nĩ rĩrĩ, wahote kwahoteka wĩna mũrimũ communicable, kana mũrimũ ũngĩnyitithanio kuma niĩ nginya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na rĩu tuge tondũ tũtiahingire our international travels, then mũrimũ ũyũ nĩ ũragĩũkire, nĩ ũratũkinyĩire rĩ, no nginya rĩu tu ensure the measures are there. So twĩkĩka quarantine rĩ, na no nyende kwĩra andũ quarantine ndũĩ, andũ marauga quarantine ta rwĩmbo. It is not just a song, it is a serious, nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ mũnene nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũwĩka na self quarantine rĩ. Oh, sorry nĩ gũgũtinia mĩario. Ta he haha ha self quarantine, niĩ gwakwa ndĩna Wanjikũ na ciana na ona andũ a wĩra marĩ o kũu. Na nĩ nderwo njĩke self quarantine, nĩ gũkombora ngũthiĩ ngombore kũndũ kũngĩ, kana self quarantine ngũikara nyũmba ĩ kwĩ mũndũ ũtangĩhota gũthiĩ handũ hangĩ? Self quarantine ĩno mũndũ agwĩka atĩa? Njenga, twambe tũtaũre self quarantine ĩno nĩ ndũĩ. First, quarantine nĩ ndũĩ? Quarantine rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũtarwarĩte, no tondũ nĩ araumire bũrũri wĩna mũrimũ ta ũyũ tũrahũrana naguo wa coronavirus rĩ, nĩ ararĩ exposed kana nĩ ararĩ handũ angĩranyitirwo nĩ mũrimũ ũyũ, na tondũ tũtiũĩ kana enaguo, ona ndarĩ na signs and symptoms, ndarĩ na signs ona, na symptoms ona ĩrĩkũ, koguo tũkwamba kũmũiga keheri-inĩ. Athiĩ ikare keheri-inĩ for 14 days. Na ũrĩa 14 kĩrĩkanĩro kiugire harĩa. Kĩrĩkanĩro nĩ kiugire ithagumia-inĩ. Njenga, twambe tũmũige 14 days. Na tũramũiga 14 days nĩkĩ? Nĩ wega tũtaũkwo 14 days nĩ ĩtagwo incubation period. Incubation nĩ kuga atĩa? Incubation nĩ ndũĩ? Incubation nĩ harĩa gũkomereria. Ene gũkomereria. Mũrimũ ũyũ ũrekomererio kahinda kaigana ta ũrĩa ngũkũ ĩkumagĩrĩria matumbĩ. Mũrimũ ũyũ, incubation kana wĩkomagĩrĩria mwĩrĩ-inĩ waku for 14 days, but within those 14 days, kana kuma mũthenya wa mbere nginya wa 14, kwĩna maũndũ megũkorwo mahanĩkĩte. Kuma mũthenya wa mbere nginya wa gatatũ, wa kana, nĩ ũgũkorwo ũkĩona tũ symptoms. Rĩu tondũ mũndũ ũyũ nĩ araumire na mabũrũri mauma nja, kana rĩu thaa ici ũrĩ gũkũ Nairobi, Njenga, na nĩ ũkwenda kũinũka kwanyu rĩ, na tũtirĩ tũramenya nĩ ũra interactĩte na Susan na andũ arĩa angĩ rĩ, tũtirĩ tũramenya kana wĩ mũrwaru. Koguo wainũka mũciĩ rĩ, nĩ wega ndũkambe ona kũnyitana na andũ arĩa wĩ nao kũu mũciĩ. Ta rĩu we tondũ nĩ wamenya nĩ ũkire wĩra rĩ, wainũka, the first thing, ensure nĩ wa shower, nĩ weka, nĩ wethambia. Nguo. Cenjia nguo, cieherie biũ, tondũ virus ĩyo yakorwo ndĩrĩ handũ moist, gũtirĩ hĩndĩ ĩgũ survive, ndĩngĩ survive. No akorwo ĩrĩ handũ moist, no nginya ĩrĩ survive. Ũguo nĩ wega wakinya rĩ, amba wĩtherie, nigetha ũkĩ interact na family yaku rĩ, ũra interact nao at least ũreducĩte atĩ possibility ya andũ aya aku kũnyitwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ, nĩ mũrimũ ũyũ. Ngĩcoka hau ha self quarantine, ĩyo nĩyo tũreta self quarantine, tondũ rĩu the normal quarantine ĩrĩa twĩkaga health rĩ, nĩ andũ moka kuma bũrũri tũreĩra wahota gũkorwo na mũrimũ rĩ, kana we wakorwo nĩ wauma gũkũ, nĩ wacoka kwanyu rĩ, Ministry of Health ĩkuoe ĩkũige handũ, tondũ ndwĩhota kwĩiga. No akorwo nĩ ũkũhota kwĩiga, nĩyo tũreta self quarantine. Wĩige nigetha 14 days igĩthira, akorwo ndũgũkorwo na signs and symptoms kana ndũgũkorwo ũrwarĩte, tuge wĩ sawa. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Na nĩkĩo tũra take 14 days, nigetha tũkorwo twamenya ĩ nĩ wĩna mũrimũ kana ndũrĩ. Na nĩ wanyita ndĩrauga nĩ thikũ 14, na from day 1 nginya day mũthenya wa 14 kwĩna maũndũ marahanĩka hau gatagatĩ, na nĩyo twĩtire prognosis, ũrĩa mũrimũ ũyũ ũthiaga. Niho twaheire ta tũcokere rĩngĩ, please, na ndũkanoge. Nĩguo. Kuma mũthenya wa mbere nginya wa gatatũ, kuma wa gatatũ gũthiĩ ũguo ũguo ũguo, ta tũhe nĩ ndagĩcoka kuma bũrũri ũrĩa ngũgĩthiĩte, na hihi nĩ ngĩire na contact na andũ, makinya ma mũrimũ ũyũ kuma mũthenya wa mbere nginya ũyũ wa 14. Nĩguo, Njenga, reke tuge wona watuĩka exposed, akorwo nĩ woka kuma country ĩngĩ kana nĩ wauma gũkũ, nĩ wathiĩ kwanyu rĩ, kuma mũthenya wa mbere nginya wa gatatũ, wa kana rĩ, tiga kũ interact na andũ, ĩige keheri-inĩ, nigetha wambe ũmenye kana nĩ ũkũrũ nĩ ũgũkorwo nĩ ũgũ present na signs and symptoms cia mũrimũ ũyũ, na nĩcio tugire: high fever, headache, joints na gũtura, gũkorora, mĩhoe, icio ciothe ĩgacoka gũ progress kuma mũthenya wa kana rĩ. Nũĩ mũthenya ũyũ wa mbere nginya wa gatatũ, wa kana, gũtirĩ ũndũ ũraigua. Kuma mũthenya wa gatatũ, wa kana, wa gatano, wa gatandatũ, rĩu nĩ wambia kũigua, nĩ ũraigua nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe, nĩ ũraigua fever nĩ yambĩrĩirie, nĩ ũkororire, nĩ ka dry cough, nĩ ũgĩire dry cough, nĩ ũgĩire mĩhoe, nĩ ũraigua ta mĩmero Mĩmero nĩ yũrire, ĩrora, nĩ ũramira. Nĩ wanyita? Rĩu from day 4 gũthiĩ ũguo nginya around day 6, day 7, rĩu symptoms ici ĩrĩ kuo, ĩyo rĩu ĩrakwĩra wĩ mũrwaru. Na tugire rĩrĩa wona fever ĩkwĩraga check engine, nĩ ta check engine ya ngari ya kuonia ngari ĩna thĩna, no ndũrĩ ũramenya nĩ thĩna ũrĩkũ. Na nĩkĩo tũrauga incubation period ĩno kana gũkomereria gũkũ rĩ, kuma mũthenya wa kana nginya wa mũgwanja rĩ, nĩ ũkwambia rĩu kũigua symptoms icio igĩ present. Waga gũthiĩ thibitarĩ rĩ, rĩu ningĩ nĩ ĩgũ progress kuma mũthenya wa mũgwanja nginya wa 10, nĩ ũgũ progress. Rĩu wambie rĩu nĩ ũgĩire nginya kũ gasp rĩera, nĩ ũgĩire pneumonia. Ũkorwo nĩ nĩ ũrirwo nĩ mĩhũmũ. Na no ũndũ wa fever ĩno na nĩ yagire gũtuĩka controlled, ona no wambie gũ converse ũrĩa tugire. kũja kũja Ũgakorwo kũng'ang'athara. ũkĩnyitwo nĩ kũng'ang'athara. Ĩĩ, kũng'ang'athara kũu. Koguo within these 14 days, by the time ũrakinya mũthenya wa kanana wa 10 rĩ, akorwo ta there is no medical intervention, you are at very high risk ya nginya ya gũkua. Na nĩguo tũrauga wakamũira tũkinye hau onaga hakũgweta gĩkuũ rĩ, tũtirigĩrĩrie. Nĩ ũrahonwo mũrimũ ũyũ? Mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo. Tondũ twaigua virus, ngeciria virus yaingĩra mwĩrĩ ndiumaga. Nĩguo, Njenga. Koguo kĩũria kĩrĩa kĩraumwo nĩ ũrahonwo, na mũndũ angĩrwara rĩ, no acoke anyitwo nĩguo rĩngĩ? Nĩguo, na reke nyambe ndĩkie haha, Njenga, njuge atĩrĩrĩ, twauga quarantine 14 days na ndaki explain ũrĩa ũgwĩji quarantine. Ona wainũka mũciĩ, tiga kũ interact na andũ arĩa angĩ. I function icio irathiĩ, tiga gũthiĩ, tondũ we wathiĩ rĩ, nĩ ũratũma andũ arĩa angĩ manyitwo. Nĩ harĩ kĩndũ tũhũthagĩra, watho ũrĩa wĩkuo wĩtagwo Public Health Act, Cap 242, nĩyo ĩtũteithagia, tũmĩtaga bible ya public health, na ĩtũteithagia nĩgetha tũkahota gũtangĩkĩra andũ. Na nĩ harĩ section ĩtwĩraga ũhoro wa communicable diseases na ũrĩa tũgũcirigĩrĩria, na maũndũ maya mothe tũramera rĩ, tũramwĩra rĩ, marĩ watho-inĩ ũrĩkũ? Watho-inĩ ũyũ. Nĩkĩo tene wonaga mũndũ angĩarwarire mũrimũ ũtarahonwo kana mũrimũ ta HIV, na nĩ tũramenya nĩ ũraũcambaza, nĩ wanyitagwo ũkaigwo thibitarĩ, kana TB, na nĩguo twĩtaga contact tracing, tondũ mũndũ wothe ũkuhĩrĩirie, to mũthĩ ũyũ, Njenga, ũngĩrwara na ndũkũrwara rĩ, mũndũ wothe ũkuhĩrĩirie ithuĩ othe haha rĩ, no nginya twĩke kĩndũ gĩtagwo contact tracing. Umire kũ, wonanire nau, ũgeithirie ũ, ũrĩanĩire nau, nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo arĩ Andũ aya othe. Nĩkĩo ũronire the first case, kesi ya mbere ĩrĩa ĩrokire ya COVID, kwambire kũrorwo okire na ndege ya kuma kũ, ambire kũrũgama kũ, akinya athire kũ. Maũndũ mau mothe nĩ ma bata mũno nĩgetha twĩke kĩndũ gĩtagwo contact tracing, tũrore o mũndũ ũkĩte into contact na mũndũ ũrĩkũ na mũndũ, tondũ mũrimũ ũyũ tugire nĩ wa contact na droplets through airborne. Ũguo hau ngĩ explain ũhoro wa quarantine. Quarantine ĩthiaga ũguo nake. Nayo isolation nĩ kĩ? Isolation tũreka mũndũ wothe mũrwaru. Rĩu nĩ ũrwarire, wĩna signs and symptoms, nĩ woka thibitarĩ, tũtigũgwĩtĩkĩria ũcoke mũciĩ, tondũ wacoka mũciĩ hĩndĩ ĩyo virus ĩno rĩu ĩrĩ mwĩrĩ waku na nĩ ĩra replicate at a very high speed. Koguo wĩ highly infectious, no ũhote kũnyitithia andũ arĩa angĩ othe. Nĩkĩo ũraigua ũkũigwo thibitarĩ, wambe ũtangĩkĩrwo, na wona watangĩkĩrwo rĩ, rĩu nĩ ũkũhota kũrekererio rĩu ũinũke. Kũhonwo mũrimũ ũyũ, nĩgetha twata certain biũ nĩ wahona rĩ, ũratake at least a month to 6 months. Nĩkĩo ũrona prevention is much better. Reke twambe tũ prevent nĩgetha ndũgakinye hau ha Tondũ kũhonwo. Kũhona nĩ mweri nginya mĩeri 6. Mweri nginya mĩeri 6. Confirmatory test iria ciugaga nĩ wahona biũ nĩ at least at 6 months, no tukauga ndũrĩ na mũrimũ ũyũ biũ. Koguo, but you see, what we are doing nĩ twathiĩ kũrĩa gũkũ isolate nĩ kũrigĩrĩria we ndũkanyitithie andũ arĩa angĩ. We wĩna ithuĩ haha ta health officials, tondũ nĩ tũrahota kwĩrigĩrĩria, no mũndũ ũrĩa wĩna kũu community-inĩ rĩ, mamu wanyu rĩ, akũreheire tũirio, ndarĩ na mask, mũkire mwaria, mwana wakwa ambia nginya gũkũhĩmbĩria nĩgetha ũkĩone wendo. No rĩu tũkauga mau nĩmo maratũma mũrimũ ũyũ ũthereme. Nĩ ũkũhona, no wahona, nĩgetha tũ confirm nĩ wahona biũ, at least 6 months. Mĩeri 6. Ĩĩ. Rũgamĩra hau, nĩ tũgũcoka haha. Harĩrĩ, ciana nĩ cia kĩhinga ciĩ mũciĩ, twaciruta thukuru, twacirehe mĩciĩ estate-inĩ, ciana ici no nginyagia iriuma gũthaka. Ngwĩka atĩa mwana wakwa? Ndiĩmũhingĩra nyũmba atĩ atinde nyũmba, no ariuma kũu oe baithikiri ya ng'ania, ahũre mũbira wa ng'ania, ng'ania nake oke oe toy yake, ũguo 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 ũguo. Haha naho ciana tũgũciĩka atĩa? Tondũ nĩ twaciruta thukuru, no twacoka twacirehe estate kũrĩa kũru makĩria, tondũ marathaka othe hamwe. Haha naho nĩ tũkũria, tondũ hatikĩrĩ control, tũgwĩka atĩa na ciana ici? No reke tũcoke haha, mũthuri ti Fred. Harĩrĩ, ndege nĩ ciakĩrwo itigoke, nĩ kwahingwo, ndege cia kũna itiroka, ndege cia kũna itiroka, mahũa maitũ matirathiĩ, makorobea, andũ rĩu ndaigua mũndũ araikara thĩ mũkorobea thĩ, ũkarĩa maku ũkanina, tondũ matiretĩkĩrwo gũtwarwo kũrĩa kũngĩ. Haha naho rĩu nyingĩ economy ĩno itũ rĩ, meciria ma gũkorwo atĩ nĩ tũgũ train mũkenya kwaga kuma to nginyanagia tũkorwo na trade ya nja, no tũkorwo na trade ya gũkũ within na mbeca ci circulate gũkũ within. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno, tondũ gwĩ kĩndũ gĩtagwo intra Africa trade, intra East Africa trade. Kana kũhũra biacara bũrũri-inĩ thĩinĩ na kĩrĩa ũrahota kwendia na kĩrĩa kĩrakĩgũrwo. Na thoko itũ gũkũ Kenya toyo thoko. Nĩ njũĩ ta arĩmi nĩ maratũria ciũria cia indo citũ tondũ nĩ ithiaga okorwo nĩ kahũa na macani na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, kwahingwo tũgwĩka atĩa? No tondũ tũtikinyĩte hau rĩ, no twanjĩrĩrie gwĩkĩra mĩtaratara ya ũrĩa indo ici cingĩhota kuma gũkũ na ithiĩ na kũu. No ũndũ ũrĩa wa maana mũno nĩ irio cia andũ cia kũrĩa, ciĩtagwo consumer goods. Consumer, ĩĩ. Ĩni rĩu icio, mũrĩmi ndagakiuge ndekũrĩma kana ndekũgetha, kana okorwo nĩ ngũkũ wĩnacio kana nĩ ng'ombe na mbũri na kĩ ndũkwendia, nĩ cikwendio. No rĩu o ũrĩa ndagĩtarĩ atwĩra rĩ, measures, okorwo nĩ ndathĩnja, what are the measures? Okorwo ndĩrendia, ndĩrenda kwendia kĩndũ gĩkĩ, okorwo nĩ waru wakwa kana mboga kana kĩrĩa kĩngĩ, ũhoro wa hygiene na ũtheru ũkũ improve atĩa nĩguo hote kwendia indo ciakwa okorwo ciratwarwo kũndũ guothe Kenya ng'ima? Na ũndũ wa ũrĩa wa bata mũno nĩ arĩmi, okorwo nĩ arĩmi a indo ici, mahote gũthiĩ na mbere na kũnyitana, mahote kũnyitana, mahote kũgeria ũrĩa mekũhota mendie indo ici ta ngurubu handũ ha kwĩyenderia wĩ ika. Wendie ngurubu, ikagũrwo, igatwarwo okorwo nĩ thoko ĩyo, okorwo kwĩna measures cia ũtheru na quarantine, iga make sure nĩ cia meet ciĩtagwo standards kana nĩ ciakinyĩra kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩguo tũkĩhote gwĩka atĩ kũ make sure irio nĩ cirathiĩ na nĩ cirathiũrũrũka na indo citũ nĩ cirathiũrũrũka na nĩ irakinyĩra mũkenya harĩa arĩ hatarĩ na kũgiĩka. No ũndũ ũrĩa wa bata biũ, tondũ ona andũ rĩmwe nĩ marigagwo ũrĩa megwĩka na mato matihetwo information, no korwo ndĩna rori yakwa ndĩrendia waru kana kĩrĩa kĩngĩ, nĩ atĩa itagĩrĩrwo gwĩka? Hau niho thirikari onayo ĩingagĩrĩra, ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũteithĩrĩria, twĩna measures twĩ nacio, tũgũteithĩrĩria angĩkorwo nĩ gwĩkĩra ciĩtagwo points of sale, okorwo harĩa indo iriendagĩrio, angĩkorwo tũtigĩkĩhingũra thoko ici nene ta Gĩkomba na kũrĩa kũngĩ, nĩ tũgũtenga handũ tũhathondeke, indo iria igĩrĩragwo haha, irĩendagio ũũ, irĩohagwo ũũ, na twĩna measures icio ciothe nĩguo rĩu tũkinye handũ tũkorwo twĩ self sustaining. Ona tũngĩkorwo tũtiratwara indo citũ nja rĩ, twĩna gĩa kũrĩa gũkũ mũciĩ. No ũngĩrora ũguo kugĩte ũhoro wa ĩtagwo aviation industry, na ĩyo nĩ industry nene mũno thĩ ng'ima. Rĩu ta gũkũ Kenya twĩna Kenya Airways na arĩa angĩ mena iria ingĩ, no ndege ici nĩ cina andũ aingĩ mũno ciandĩkĩte wĩra, na kũrĩ andũ aingĩ mũno marutaga biacara, okorwo nĩ cargo, okorwo nĩ mĩrigo ikuagwo na ndege. Nĩkĩo ũrona rĩu thĩ ng'ima indo itirathiĩ ũrĩa ciathiaga kawaida last year, mara mwaka ũcio ũrathirire. Indo nĩ ithiĩte thĩ, mĩrigo nĩ ĩnyihĩte, indo itirakinyĩra andũ. No ũngĩnjũria haha njikarĩte, kĩndũ kĩa mbere twagĩrĩirwo gwĩciria mũno nĩ ũrĩa okorwo nĩ ndawa kana nĩ sterilizer ici na mask ici, ũrĩa ingĩkinyĩra andũ. Ndũngĩgiria ndege gũtwara equipment, no gwĩ bũrũri ta Indonesia na South Korea nginya meri cigirĩrĩirio kũingĩra na cina mĩrigo. No okorwo nĩ ũhoro wa public health, nĩ ũndũ ĩyo nĩyo priority, kana ũcio nĩ ũndũ twagĩrĩirwo kũũnyita mũno. Okorwo nĩ indo tũragũra, okorwo nĩ ndawa, tuge ndawa no nginya citũkinyĩre, na okorwo nĩ sterilizer ici cirehwo cihũthĩke na ihote gũkinyĩra mũkenya ona ũrĩa atarĩ na mbeca cia kũgũra. Ĩĩ, hau niho mabũrũri magĩrĩirwo gũikara merane, okorwo nĩ indo cia gũ prevent mũrimũ ũyũ, tũtigũ stop ndege gũthiĩ mabũrũri, Ĩĩ, tondũ tũratwara kĩndũ gĩa Kĩbiacara, Fred, kĩbiacara nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũkenya nĩ hahaha ekwanjia gũ take advantage, tondũ o itu rĩothe nĩ rĩrĩ kawega karĩo. Itu rĩrĩ nĩ rĩũkĩte na nĩ inene na nĩ itu rĩhana ta rĩkura mbura tũterĩga kuona, no o itu nĩ rĩrĩ kawega karĩo. Nĩkĩ nĩ atĩa tũngĩka kũraidi na itu rĩrĩ, tũcenjio na mĩcirĩrie itũ ya ũhũri wa biacara? Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwĩna andũ othe, hatirĩ mũndũ ndĩrona, andũ no mĩhuhu gũkũ kuga woi ũcio, anga ũcio ng'ania nĩwe wĩnaguo, ng'ania nĩwe wĩnaguo. Mĩhuhu thĩinĩ wa thimũ ici nĩyo mĩingĩ gũkĩra mũndũ kũhũra biacara na thimũ ici. Ĩĩ, gwĩ kĩndũ gĩtagwo digital trade kana kũhũra biacara na thimũ, kũgũra indo na thimũ, kwendia, kũgũra okorwo nĩ shares na stocks thimũ-inĩ, kũ need kuoya mbeca. Ici nĩ opportunity. Ũthiĩ okorwo nĩ stock market, ũgũre stock ciaku, okorwo nĩ mbia ciaku wĩnacio M-Pesa, ũngĩciga ha handũ ũngĩ deposit nĩguo ĩkorwo ĩyo nĩ emergency yaku kana nĩ security yaku. Okorwo wĩ nĩwe nĩ kwĩ indo wendagia na ũciendagia na gũci distribute na tuge nĩ marori kana nduthi kana kĩrĩa kĩngĩ, ũngĩ take advantage atĩa ya thimũ, ũkauga irĩ supplyagwo handũ hana katoni 5 cia kĩna, thimũ-inĩ ngarĩha ngatũmĩra thimũ yakwa tondũ ndingĩhota gũthiĩ kũruta wĩra ũyũ. Okorwo nĩ andũ a supplies, tũkari tũrĩa tũtwaraga indo, how do I sell and buy itegũtinda ngĩgia na gũthiĩ gũthiĩ ngĩũrũraga? Nĩ waria ũhoro wa stocks, na thaa ici twarora stock exchange, tukona nĩ kwanjĩtie kũgĩa nĩ kũragwa mũno, na to gũkũ Kenya, ona thoko cia kimataifa nĩ iragwa mũno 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 mũno. Wathiĩ UK, wathiĩ US, wacoka ũgakora nyingĩ nayo Bitcoin nayo nĩ ĩrũgire mũno. Gwa kahinda gaka Bitcoin nayo nĩ kũrũga ĩrũgĩte mũno. Harĩ niĩ njikarĩte mũciĩ ndĩrerorera ũrĩa stock exchange ya gũkũ ĩrathiĩ na mbere, nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ kũrora ngamenya ĩno ona yagwa chances yao ya gũkĩra mũrimũ ũyũ warĩka, ĩno yagwa chances yao ya gũkĩra nĩ minimal na ĩno nĩ high? Nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ kũrora? Wagĩrĩirwo kũrora maũndũ merĩ. Ũrore kambuni ĩyo ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũra biacara yayo. Gwĩ kambuni cireka kĩndũ gĩtagwo laying off tondũ itirĩ na aruti a wĩra. Kũbuta irabuta. Irabuta, irabuta andũ makainũka, ũguo itikũhota kwĩyũkĩria narua. Na kwĩ ingĩ irahota kũ receive okorwo nĩ mbeca, nĩ irahota kwĩ maintain handũ hau. Ũrore maũndũ mau merĩ, ũcoke ũrore no thĩna ũrĩa tuonete stock exchange itũ ĩnaguo the last wiki 2 ithirĩte nĩ atĩ andũ marendia shares ciao mũno, makoya mbia icio o ũguo wauga, ũkendia shares ciaku ka ũgathiĩ ũgaci deposit, ciĩtagwo fixed deposit. Ĩĩ, ũgacokeria tũbeca twaku. Ũgatuoya ũgatũcokia harĩa, kana ũkoya ũkagũra bitcoin, icio ciĩtagwo bitcoins. Ũkona bitcoins icio nĩ irokĩra. No ũndũ wa maana nĩ ũguo ngugĩte, ũrore kambuni ũrĩa ireka biacara ĩno na kambuni iria irahota kwĩ maintain. No kambuni nyingĩ ũkarora ona thĩna ũyũ wathira nĩ ikũhota kwanjĩrĩria gũkĩra rĩngĩ, shares ciao nĩ ikũhota kũhaica. Ũguo ũngĩhota gũ trade shares ciaku, ũgũre iria ũrona nĩ ciĩna stability na nĩ ikũhota gũkĩra, ũguo nĩ ũndũ wa maana mũno nĩguo twakinya the next few months ũhote gũkorwo wĩ handũ hega. Ĩĩ, ndũgakorwo rĩngĩ nĩ wagĩthire hathara. Koguo wendia kũringana na ũrĩa ũrona kambuni ĩhana, na gũra kũringana na ũrĩa ũrona kambuni ĩhana. Ti kuga tondũ nĩ tũrona kwĩna turbulence kana matu maya, ndũkagũre kana ndũkendie. Ĩĩ, no kwĩna andũ maugaga atĩrĩrĩ, nĩ risk ũreka, nĩ risk business. No ũgũre handũ na hatigakũra, no wĩkĩre mbia ciaku kambuni ĩrĩa ĩtagakũra, rĩngĩ nĩ ĩrendio kana ndĩrahota gũ produce, ndĩrahota gũ trade. Very important. Dead capital rĩu hau. Ĩĩ, dead capital. No warora ũrĩa ũngĩka, no ũgũre ona stock, ona stock exchange ĩngĩ, kambuni ici nĩ iheanaga mawaitha cia brokers, kwĩraga gũra haha, endia haha. Ona no ũthiĩ ũgũre bitcoins icio, no ũgũre gold okorwo wĩna mbeca njega, no ũgũre shares kambuni fulani kũringana na ũrĩa thoko ĩhana. No thaa ici tondũ kambuni nyingĩ cia Kenya Stock Exchange na kambuni ta 20 ũguo nĩ ira-affectwo mũno tondũ income yao ĩdipendaga mũno not only Kenyans, ta wonjoria ona wa nja na arĩa magũraga mekaga wonjoria kuma na nja, ona andũ arĩa maikaraga gũkũ na ti a gũkũ, onao nĩ mekĩraga mbia ciao gũkũ mũno. Ũgakora okorwo ndĩ, for example, nyumĩte kũndũ ta Europe. Na njikaraga gũkũ Nairobi, interest yakwa nĩ kũgũra nyamũ shares kũ gũkũ. No rĩu kwĩna crisis ta ĩno ya COVID-19, ũgakora andũ mena panic, andũ maramaka mũno. Ũkauga, "Hi, gũkũ kũngĩthũka rĩ, mbia ciakwa itiorĩra?" Ũkona rĩu mũndũ nĩ arathiĩ akaruta mbia icio Nairobi Stock Exchange, especially foreigners. Panic selling. Panic selling, akaruta kana agathiĩ akaruta akagũra bitcoin kana akagũra gold, akadeposit hau, kana agekĩra account ĩrĩa ĩtagwo fixed deposit. Deposit, eh. To nĩ ekũ earn interest. Rĩu hau niho nguga atĩrĩrĩ, central bank nĩyo yagĩrĩirwo gũka na measures mahote gũ control situation, tondũ nĩo mena authority ĩyo ya gũ control financial market kana thoko ya mbeca, tondũ thoko ya mbeca no ĩthũkie bũrũri ũru mũno ũndũ tũtangĩhota kwĩruta na twanjie kuga no nginya tũheo mbia nĩguo twĩyũkĩrĩrie. Twĩyũkĩrĩrie. Ũguo central bank, Dr. Njoroge na arĩa angĩ magĩrĩirwo rĩu gwĩciria ũrĩa me megũcemania, makorwo na committee ĩtagwo monetary policy committee, ũrĩa ĩũkaga ĩgaset okorwo nĩ interest rates kana riba, ithuĩ tũciĩtaga atĩa na Gĩkũyũ, cigasetwo wega, igacoka makauga nĩ megũ control na nĩ mekũ make sure financial market ĩna stability. Ĩĩ. Tukĩrĩkia, tondũ nderwo ndigĩtie ndagĩka nyinyi na ndagĩtarĩ no arĩtuonie ũhoro wa gũthondeka kũhũthĩra indo ici, andũ aingĩ rĩu makĩrĩ mũciĩ na gwa kahinda gaka nĩ tũkuona especially mbeũ njĩthĩ makĩingĩra kĩndũ gĩgwĩtwo forex trading, online forex trading. Ũngĩmera atĩa, tondũ nĩ yanjĩtie gũcenjia andũ mĩtwe mũno mũno mũno, forex trading? Gwĩ forex trading, ĩyo nĩ option ĩmwe ya andũ arĩa mena knowledge, no njuge ti kĩndũ, nĩ kĩndũ onakĩo kĩna risk yake, tondũ thoko ĩyo ti atĩ ĩreka wega mũno. Forex trading ĩna thĩna tondũ mabũrũri maingĩ nĩ ma affectĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ũthiũrũrũku wa mbeca. Ũthiũrũrũku wa mbeca nĩ ũnyihĩte, ũguo ngiuga rĩu haku nĩ hau rĩ, no ũthiĩ wĩkore wĩ mathĩna-inĩ mangĩ ma mbia gũkorwo itireka atĩ itiraingĩra ũrĩa ũreciria. No kwĩna opportunity ya online business kana biacara ya online ĩrĩa ĩkagwo, okorwo nĩ service, okorwo mũndũ nĩ arutaga wĩra online, okorwo mũndũ nĩ andĩkaga tũ story kana tũ andũ aya mekaga social media work. Maũndũ maya mothe mena opportunity. Andũ a YouTube, andũ aya othe mena tu opportunity, especially the youth. Okorwo probably wĩ campus na nĩ mũrahingire na ũrarigwo ũrĩa ndũngĩgĩthiĩ gũcera, ndũngĩhĩka atĩa, no woe opportunity ĩyo mwanjie kũ discuss ũrĩa mũngĩ mwanjie gwĩciria ũrĩa mũngĩthondeka mbeca. Na market ĩno ndĩkoragwo ĩ very regulated, no ndĩhũragwo msasa mũno nĩ thirikari, na nĩguo hau hena irima rĩngĩiganĩra andũ aingĩ na mahote gwĩteithia mũno. Ĩĩ. Koguo o hau rora ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ũkĩendagia na ũkĩgũraga. Ĩĩ, ũkĩendagia na ũkĩgũraga, na ũgerie kwarĩria andũ makũhe information. Ndũgaikare hau, rora maũndũ na ritho inene, ũmarore wega ta iria rĩ riko. Korwo wĩ chonjo na ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na ũrĩa ũngĩgitĩra na ũrĩa ũngĩharĩria, especially kĩmbeca na kĩbiacara. Asante, ndagĩtarĩ. Ũhoro nĩguo ũyũ. Njenga, tũtanathiĩ ũhoro-inĩ ũyũ rĩ, hau ndũkũrĩtie ũhoro wa ciana. Ciana nĩ irabatara kũheo information ĩno, na iheo information ĩno in very simplified way kana ũndũ ũrĩa mũnini mũno mangĩhota ku understand. Nĩma nĩ moka na tũtikuga mũciĩ nĩ marĩ crowded. Mũciĩ is much better than thukuru, tondũ cukuru rĩ, mwarimũ athiĩ kũrĩa arathiĩ, aroka akamathomithia, so mwarimũ ũcio nĩ risk kũrĩ o. Koguo marĩ mũciĩ rĩ, is much better, tondũ nĩ twa one, nĩ twa reduce crowding kũrĩa cukuru. Moka mũciĩ rĩ, rĩu nĩ jukumu itũ ta mũciari, na tondũ twauga ũndũ ũyũ tũtikũhorana naguo, twarora thirikari, tuge thirikari we hũrana na mũrimũ ũyũ. Mũrimũ ũyũ tũkũhũrana naguo tũrĩ othe. Tũrabatara wholesome strengthening of the system, nigetha we at the community, we nĩ ũreka ũũ na niĩ nĩ ndĩreka ũũ, thirikari nĩ ĩreka ũũ, o mũndũ eke ũrĩa ekũhota, na tugire the simple measures tuikare tukĩraga ciana germs, kwĩna germs, tondũ rĩu thaa ici ciana ciĩna ciũria nyingĩ mũno. Nĩ twerwo tũinũke. Twĩrwo tũinũke nĩkĩ na tũgacoka cukuru rĩ, kana nĩkĩ tũtarathiĩ cukuru, kana nĩkĩ tũtangĩka birthday? Nĩ he bata wĩre mwana waku in very simplified manner that kwĩna mũrimũ, na mũrimũ ũyũ ndũrathura, ũranyita kila mũndũ. Na hĩndĩ ciothe ririkania mwana waku kwĩyoga moko. Na tondũ na wĩna mũirĩtu wa nyũmba, wa wĩra nyũmba rĩ, onake reke tũtuĩke all of us tũrĩ sensitized. Ũguo twĩre mwana ũyũ ona ciana iria ingĩ ona magĩthakaga, na ndwĩgirie ciana gũthaka nĩma. Practically ndwĩgirie ciana gũthaka, no ona mathaka rĩ, reke meoge moko. Na ithuĩ aciari rĩ, reke twaranĩrie. We neighbor, tugaga Nyumba Kumi initiative, kana you are your brother's keeper. Ikara ũkĩroraga akorwo mwana waku ena signs and symptoms, ndũkareke athiĩ nja. Mũikarie nyũmba, ũmwĩre nĩ ũra wĩna kahoma, wĩna kĩ, wĩna kĩ, ndĩrenda tũikare gũkũ nyũmba twambe tũgũthondeke one two three, nĩgetha ndagathiĩ kũ interact na ciana iria ingĩ acinengere mũrimũ ũyũ. Tũrĩkie. Tũrĩkie na Tũkĩrĩkia, haha. Nĩ ngwenda kuga Mũndũ gwĩtwo Jimmy Jam, katuone. No nyende kuga na njĩre mũthikĩrĩria atĩ ĩno nĩ sanitizer, no ũndũ ũrĩa ingĩenda kũhimiza mwĩroreri, reke twĩyoge na maĩ na thabuni. Na wakorwo ndũrĩ hakuhĩ na maĩ na thabuni rĩ, then hũthĩra nyamũ ĩno ĩgwĩtwo sanitizer. Kwĩyoga na maĩ na thabuni rĩ, nĩ wambe wet moko maku kana ũmaitĩrĩrie maĩ. Wamaitĩrĩria maĩ, wĩhake thabuni, na wĩhake thabuni biũ. Ũcoke ũrambu gũkũ, gũkũ nĩkuo virus, to tugire virus ĩno no nginya tũmĩũrage. Na wona wamĩthaithĩra ndĩgũkua. Warĩkia gwĩka ũguo, ũcoke gũkũ ũthambie biũ, ũthambie biũ, ũkumuthe gũkũ, ũcoke kĩara gĩkĩ nĩ kĩriganagĩra mũno, gĩkĩ kĩnene, ũgĩkumuthe biũ na ũhinyĩrĩirie. Ũcoke ũrute gũkũ ndwara-inĩ, ta ithuĩ tũigaga ndwara ndaihu, no nginya tũ ensure hygiene twĩnayo biũ. Twarĩkia ũguo rĩ, ningĩ rĩu ũka haha, handũ haha nĩ hariganagĩra mũno, Njenga. Haha wrist. Haha wrist-inĩ. Na tondũ ona thaa ĩno nĩ ũrakĩona harĩa ĩrĩ rĩ, niĩ nĩ ngũmĩ sanitize, na tondũ sanitizer ndĩngĩmĩthũkia, no rĩu ndĩratua nĩ maĩ tũrahũthĩra. Warĩkia ũguo, wĩkamũre na maĩ matheru. Warĩkia gwĩkamũra, Njenga rĩ, then air dry. Tugaga kũ air dry. Kũ air dry nĩ Riba riba. Kwĩribariba. Kwĩribariba, ĩribaribe. Akorwo ndũkwĩribariba, tondũ weribariba nĩ ũkũ dry na ndũgũcokia germs, to tũrauga virus ĩno nĩgetha tũmĩeherie rĩ, wona warĩkia wacoka woya kĩndũ kĩngĩ rĩ, nĩ wegwatia mũrimũ ũyũ. No akorwo wĩna ga serviette rĩ, ga serviette nĩ kega, nĩ disposable. As much as possible, reke tũhũthĩre kĩndũ disposable. Oya ga serviette, wĩ dry wega. Akorwo uma sink-inĩ rĩ, ga serviette kau kanyite, nyita sink na ga serviette kau, ũhinge Ũhinge sink. Tap, eh. Ũhinge tap, sorry, ũhinge tap. Akorwo nduma na kanyamũ kau getagwo serviette, nĩ gĩtambaya rĩ, do the same na gĩtambaya. Rĩu arĩa tũhũthagĩra itambaya nyũmba, it is not very advisable. Na akorwo no nginya ũhũthĩre rĩ, reke gĩtige kũhũthĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno mũno, especially andũ marauma na nja, tondũ megũka, mũndũ egũka ehure nayo atige virus hau. Ciana ciaku cioka kana we ona woka nawe ũnyitwo nĩ virus ĩno. Warĩkia ũguo, then rĩu you are good to go. And the frequency, nyambe insist haha, ũrĩa o ũrĩa ũrethamba moko maita maingĩ, noguo ũroraga virus ĩno. Kevin. Kevin anja tũgĩthiĩ rĩ, tondũ narenda tume ndĩna thĩna na thabuni. Thabuni ũyũ wa kĩbandĩ ũroka ũkaigĩrwo hau, ngoka ngoya, ngethamba, ngaũcokia, ngarĩkia. Niĩ nĩ ngumĩte na germs ciakwa na nakũu ndoka ndatiga haha. Nĩ thabuni ũrĩkũ mwega, nĩ liquid kana nĩ solid soap? Reke tuge thabuni nĩ thabuni, Njenga, as long as thabuni ũthondeketwo with content ya kũraga germs, na anytime wahũthĩra, ona woka wahutia na uma na germs, ndĩngĩnyita tondũ yuma thabuni-inĩ. The moment yahutia thabuni nĩ yakua. Now the ũndũ ũrĩa mũru makĩria nĩ nyamũ ici tũranyita, tondũ ngũnyita haha njĩkĩre sanitizer, we nawe ũke wĩkĩre thabuni ũyũ wĩkagĩrwo wa maĩ rĩ, onaguo ũrĩoka kababa-inĩ, ũhihinye na niĩ njũke hihinye. So ona ũkĩrĩkia kũhihinya rĩ, wagĩrĩirwo ũkĩrĩkia ũguo rĩ, ũkanyita ũkaran maĩ-inĩ, ũkarani, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ ũka ahutie rĩ, nake ndageke atĩa? Ndakanyitwo nĩ virus ĩyo, ĩĩ. Ĩĩ, tũkĩrĩkĩrĩria, then akorwo ndũrĩ na maĩ, na tondũ tugire ĩno tũrahũthĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩna kũu nja, to nginya nyũmba, tondũ nyũmba hũthĩra maĩ na thabuni. Awathiĩ na kũu nja na ndũrĩ na maĩ na thabuni, hũthĩra nyamũ ĩno ĩgwĩtwo sanitizer, wĩkĩre at least substantial amount, kana amount njega. Ũcoke o the same thing, ũmĩrambu wega moko-inĩ maku. Ndũĩ amwe aitũ tũrethamba, tũramĩka ũguo no kauma. Gũtirĩ ũndũ weka, virus ĩyo ĩno ĩgũkũ wamĩtiga o ũguo. Ũcoke ũrambu biũ, ũrambu gũkũ igũrũ, tondũ gũkũ nĩkuo kũriganagĩra mũno. Ũcoke ũrambu kĩara gĩkĩ, nĩ kĩriganagĩra mũno. Ũcoke gũkũ ũ make sure nĩ waingĩria kĩrĩa, tondũ ĩna ka alcohol content na tugire ĩna more than 60% nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ effective. Ũcoke ũ make sure neno warĩkia nayo ndũkwĩhura, ĩno ĩrĩ sawa. Ĩyo nĩ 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 gũkauka kũ ĩ evaporate, tondũ tugire the content is alcohol na medium ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ glycerin, nĩgetha moko matika dry. Rĩu ũngĩrora ũguo niĩ ndĩ sawa, unless rĩu ũngeithie rĩu. Ĩno rĩu ya kĩnyũthi, no nĩ ĩno ya kĩnyũthi. Ĩno ya kĩnyũthi ndĩreciria ĩno nĩ spirit. Nĩ thibiriti. Nĩ spirit nĩyo mahũthagĩra, and mostly spirit rĩ, it's not a very good disinfectant because the level of alcohol is not too much. The best is the sanitizer. But the spirit na Jik na Dettol, they are also antiseptic, but not to the level that ĩkũraga virus ĩno. But we can use it on the surfaces. Twamĩhũthĩra on the surfaces, go sprinkle. Ma, what Rĩu ta rĩu aya itwa kamera. Kamera icio nĩ Atananyita kamera ũguo ndĩrona Jimmy harĩa anyitĩte, agoka ageka atĩ Akamba aka spray, agacoka akahura na kanyamũ gatheru, either ga serviette kana ga cotton wool, nigetha ũkahota kũrigĩrĩria the virus. Asanti sana, ngwĩciria tũrĩkĩrie hau. Ngatho nyingĩ mũno, Fred, twacokia ngatho mũno. No tũgũgwĩta rĩngĩ, twarĩrĩrie rĩu cia biacara biũ, na ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo online forex trading. Nĩ ũhoro ngwĩciria twagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria na kinyi. Wacoka ũmageithie mũno mũno mũno. Thank you. Ũmwĩre ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Thank you mũno. Daktari Kagucia, ngatho nyingĩ mũno. Wacoka ũgeithie mũthee Nĩ wega. sana sana sana. Thank you very much. Kũrĩ inyuĩ mũratwĩrorera na nĩ muonaga twĩna mũthuri ũgwĩtwo Speaker Kagucia, ũkona anyorokete mũno mũno agĩũka kĩmũrĩ agĩtwĩraga akoragwo aharĩrĩirio nĩ Susan, na ngatho nyingĩ mũno mũno. Wacoka ũmũgeithie sana sana. Kũrĩ we ũtuĩkĩte we nĩwe ikorwo ho atĩ kũrĩa nyama ĩranunga we nĩwe ũgũkorwo kuo, kũrĩa kũrathio baby shower we nĩwe wĩ kuo, kũrĩa kũrathio itega ona gũgĩcũgio mwana nĩwe ũkoragwo wĩ kuo. Gaka ti kahinda ga gũkorwo ũgĩka maũndũ macio mothe, kindĩria. Ta reke tuona ithagumia rĩngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kevin, rĩrauga atĩa nĩguo andũ mamenye nĩ wega gũkindĩria? Na ti ithuĩ tũrauga, nginya nĩ kĩrĩkanĩro gĩkwĩrĩte kindĩria. Ta reke tuona ithagumia rĩu, Kevin. Isaya 26 kamũhari ga 20 ĩrauga atĩrĩrĩ, "Inyuĩ andũ akwa, tonyai nyũmba cianyu mwĩhingĩre kuo, wĩhithei kwa ihinda inini nginya marakara ma Ngai mathire." Tũtirauga maya nĩmo marakara Ngai enamo, no tũrakwĩra atĩrĩrĩ, tonya nyũmba yaku ũkindĩrie, ikara kũu. Angĩkorwo to nginyagia ũthiĩ, tiga gũthiĩ. Mathiko to mothe wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, mohiki to mothe wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, ona marũracio to mothe wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Mũtindie thayũ, mũngĩrwo ndĩ magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime.